Kurokire mirurungano thoko-ini ya Kamwangi Gatundu ya Rugongo thutha wa onjoria thoko-ini ino gukora ibanda ciao ciothe irikitie kumomorwo. Tondu na icio ambiriirie ndarikitie no mothe tutiriinuka tukurara guku. Kuringana na onjoria aya maraiga thoko ino imomorirwo mathaa-ini ma thaa 8 cia utuku na ni kuma na nyanake iria cigwithaite na hiu undu umwe na ndotono. Thutha wao kuroka na gukora thoko ciao na ibanda ni irikitie kumomorwo, maraiga kuri na thoko ingi iria irakorwo ikienda gwakwo no o makiuga ni maiganirite na thoko ya mabati iria iri mwena uyu. Amaretwo njitagwo Emily Wambui na njaraga guku thoko tariu ndaragira Gatukuyu na Gakoe twathiire tukiaga space gwitwe Jenzi wacoka wathi Gatukuyu ri tukiaga space riu turehokete thoko ino ya Kamwangi twoka thoko ya Kamwangi ni ya momorwo tutinerwo thoko ino niyo turiagira niyo mundu ariragira ciana ciake tugucoka turore na kuna matina twira macoka mathukagia indo cia mbia nyingi guku thoko ino nimegubatie matwire mambe tariu thoko ya Gatukuyu ndiri kinyera ri ya Gakoe kinya ndiri yaje itho matia twirire marenda turore na kwani hawana huruma na sisi majenzi. Sisi majenzi tunapata pesa huku kwa soko. Tena tukikosa kukuja kwa soko tuimbe mtasema jenzi wanaimba. Wapi? Thutha wao kuroka na gukora thoko eno imomoretwo. Maraigao ni maiganirite nayo na iria ni ya mabati kuona kurerikana irakorwo ikimomorwo nigetha ikorwo igiakwo ta thoko iria ingi cia kiriu. Makiregana na uhoro uyu kuona marauga matikwenda thoko eno ya Kamwangi ikorwo ikimomorwo, thoko ya Gakoe na ya Gatukuyu itarikite. Tondu na icio ambiriirie ndarikitie no mothe tutiriinuka tukurara guku. Hiu tarĩrie nĩ hathara ĩrĩkũ mũthiĩte ta onjoria na indo iria cianyu ndĩraigua ciĩtwo indo nĩ njiĩtwo. Ithuĩ thoko ĩno indo nĩ ciĩtwo cia mamirioni ma mbia tondu indo citũ ciothe tũrĩ onjoria tũraragia thoko ĩno. Ithuĩ ũmũthĩ atumia amwe nĩ iye waru arĩa angĩ nĩ iye mboga andũ othe indo iria ciendagio thoko arĩa matigaga traders othe nĩ ciĩtwo to nĩ aici maraitirwo gũkũ ũtukũ. Ino nĩ ĩmwe ya mĩario ya ahũri biacara mwena ũyũ makĩregana na waki na ũmomori wa thoko ĩno ya Kamwangi. Nĩgetha maiga mawĩra maya mekũrĩhwo nakĩ mekũrĩhwo nakĩ tũkũrora nakũ rĩu ihinda rĩrĩ tũkũrora nakũ rĩu nĩ ũndũ wa indo ici ciothe ciathũkangio rĩu atwĩka atĩa atwĩka atĩa rĩu tita mangĩareka agĩtũhe warning na agĩtwĩra tũrute indo nĩgetha tũkĩmweherera kahora agĩke ũrĩa arenda ndanatũhe warning aigire ũhoro nĩ wathira njanjĩ nĩegũtharia na acoke gũtharia ũtukũ rĩrĩa andũ me toro ona ndanatũhe tũrute indo kwĩna ruo tondũ ti ũndũ wa mũndũ ũyũ nĩ wa ũnyamũ ti mũndũ arĩetherio ti mũndũ ũraciria andũ wega nĩtũmũheire kura no nĩoke atũnyarire nĩoke atũnyarire atirĩ andũ tũkũneana gwĩ Ngai. Maitũ wendeirie thoko-inĩ ĩno kwa mĩaka igana? ena mĩkindũri ĩrokera munywo nĩ Kabogo aratwĩra ndĩamwe no Kabogo nĩ akĩte imwe tũgatonye ĩmwe ũguo mĩaka kuma 84 ndũrĩte ndũnyũ ĩno nĩkwĩhamithĩirie ciana rĩu rĩ nĩkũhota gũthiĩ kwa arũhiũ nĩme nĩkũthiĩ kũrĩithia rĩu rĩ agĩtuaire handũ atũtware nĩwega tũgĩthiĩ na mbere na gũthiĩ gũkũrũria bado twanjĩrĩrie. Amaretwo njitagwo Emily Wambui na njaraga guku thoko tariu ndaragira Gatukuyu na Gakoe twathiĩ ri tukiaga space gwitwe Jenzi wacoka wathi Gatukuyu ri tukiaga space riu turehokete thoko ino ya Kamwangi twoka thoko ya Kamwangi ni ya momorwo tutinerwo thoko ino niyo turiagira niyo mundu ariragira ciana ciake tugucoka turore na kuna matina twira macoka mathukagia indo cia mbia nyingi guku thoko ino nimegubatie matwire mambe tariu thoko ya Gatukuyu ndiri kinyera ri ya Gakoe kinya ndiri yaje itho matia twirire marenda turore na
kwani hawana huruma na sisi majenzi. Sisi majenzi tunapata pesa huko kwa soko. Tena tukikosa kukuja kwa soko tuimbe, mtasema jenzi wanaimba. Tutaelekea wapi? Indo cenyu ni mukweheretie Tutinerwo tarwira maranga kororia twathie kwa DC aragire thoko ndi kwamba kwa acoka oka haha na ndanenda guthiko tuthikiriria ithu turi andu a thoko ria twendagia thoko aragire ati no nginya gwako ithu ona nyandana kwa materere ati tweherie indo citu ati twakwa mothiri mtu akuwa akijua kitu yake ameondoa tu uniform kitu tumekuta zimeharibiwa usiku ndio tunakupiwa simu kama unauza soko kuje vitu zote zimeanza kubomoka kwa lazima niongee borithi iro haha marespondire na njira hana te ndero twire ni acio mamuhurire borithi ni marespondire kwanza alinigonga mimi kwanza hapa niliumwa kole yangu sasa ndio nafikia kwanza ati ni mureyuria ciuria kana ino niyo thirikari ya mama mboga kani serikali ya mama mboga angekuja tupate sisi wenye mama mboga, sisi wenye tunapata hiyo pesa kidogo ili watusikilize wenye sisi tunataka. Bana tunakataa kwanza hii jengwe juu kama hawajamaliza Kakoe na hawajaanza hata Katukoyo sisi tutapata wapi pesa? Na hapa ndipo tunakaa sasa nini tutaka Katukoyo juu hakuna space ya kuuzia. Hapa ndipo umebakisha kwenye utausia umeambia na hapo uondoke tenda. Salirwa huko. Tondu thoko ino irarija no ngimerora wega uria yakitwo na moko wa ngoro no ni marakinyira handu maratwitua ria kumomora mwako ucio matakite mwako uria maratwirira na tondu tugaga gia kwirirwo tukunengerwo ri mambe matunengere kiu na ni mangiroire design ingi kana moe mainjinia mangi makirire thoko iyo hari thoko iyo iguru tondu maratwakirira thoko ya ngoro macoke mamenye kwina kundu kungi kwina space ta gukura thari mangireriria andu mathiko mambe makiru meterere makirwo thoko ino engi gukira gwika giko ta kiu na guthukangia indo cia muingi na tondu indo icio no citu maratuthukiria indo cia mbeca nyingi muno na thie ngona tari guici marokire tari kuiya marokire kuiya thoko iyo ciuma ciayo tondu irakitwo na mwako wa iguru muno matiragirire gwika giko kiu na ningira mubunge wa gwitu witagwo Kuria arorage maundu mangi na mangi magikika tondu we akiuga ni magwika thoko he maundu mangi mekirwo kinyume na uria maundu magirire kubangwo nie ngukinyia hau na ndemere matige na cikoingi na undu uria ingi ngiongerera ni thoko iria ingi cia Gatukuyu na iria ingi cigo kuria Gakoe ciambe cirikio nigetha andu mone gwa gwika atia nigetha tukirirwo thoko ya ngorobari turionagio ya thoko ya Gakoe uria irakirwo tukona thoko ya Gatukuyu uria irakirwo nigetha na ithuĩ tukioya tukiuga ni twakirwo thoko ya Kamwangi-ri ni turionaga kionereria ya kwiruta nakio ati ni mugukite guthara indo cianyu no nyanake ni cigwithaite na matharaita iria cigukite kumomora ngona tukiuga ni tukinye hwitani tuga ni nginya ndakora thoko ihana uguo ihana indo citharirwo tuku tondu na ungigiuka ukirirwo tuku ndungihota gwibanga andu mokire na maiye indo tuku na gukire mundu ukumenyana na aria macokire kumenya mundu anakumenya kindu giake haria kindu kwina atumia akuru kwina airitu anini na anake anini marabatara gwethera ciana ciao gia kuria riu tondu ni mamomora thoko ri rira murigua mwana ucio ni athiite kuiya kwa neighbor ithe mutire munyita mumwikie thiini mutumia ucio mukuru murigua ni agagia kuria akwira nyumba ri igire mutiranjia kuga ni akwira ni ngaragu na atumia ucio akuru mendagia makona ciringi yao magathi kugura mutu tondu ithe tutingimahota riu ngoria atiriri atumia akuru ciana ni ndiothe a thoko ri morio na thoko na ndiratuiganite na ikajigana nie ndugamagirira public toilet ngatiuria atiriri ona haria fiu matari na thari maga gucaira ciana nini iria fiu cirarerwo na iria ciguciarwo na iria ingi cikuitwo ereganire naguo na mbara ino nikio tungitio gavana to ni ereganite na thoko ino yako koguo ithuĩ tutire andu akenu na hanini na turi arakaru na tutigutiga guthie na mbere